Aterea ohirwo na mĩnyororo ina, mokana magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe Gracias,
moko igũrũ rĩao, kumana ũgacĩra gũcokerera.
God bless you. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Amen. Team Kigoco thĩinĩ wa Theophilus TV online, na thĩinĩ wa Theophilus TV online nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church, na Ngai witũ arathime kĩgongona gĩkĩ na gĩtware karaihu. Nĩ ngatho mũno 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 nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa effort ĩrĩa mũrekĩra. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ tondũ nĩ twambĩrĩirie, ngwendaga gwĩta Pastor Mũkuha nĩgetha tũhingũrĩra na mahoya, na tũhingũrĩra na mahoya egwete rĩtwa rĩake, oige atungataga kũ, arathime wĩra ũyũ arie kiugo wĩra-inĩ ũyũ, na tũkĩririkanaga nĩ kũrĩ timu ĩngĩ itũ yumagarĩte ĩrorete Naikuru, na ndinyitĩte riboti kana nĩ makinyĩte kana matikinyĩte, no Ngai witũ no mwĩhokeku, na to studio ndĩkĩhingagwo ĩhana borithi, ũguo no nginya wĩra tũkĩrute. Mwathani erogocwo mũno. Me harĩa marĩ moimagare mathiĩ na thayũ, na kũrĩa marathiĩ kuona andũ acio mathiĩ mamone na mamahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na kĩrĩa Ngai arekereirie moko-inĩ mao. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthiri, na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church, na Ngai witũ agatwambararia mũno, agatwĩhokera kĩgongona gĩa Theophilus TV online, na ndiretĩkia nĩ tũgũthiĩ haraihu. Karibu sana Pastor Mũkuha, nĩgetha ũhoithie warie kĩrathimo, na imĩte itũũra rĩa Kaguĩ na kũu mwena wa Gĩthũngũri. God bless you. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ twakwĩnyiheria ona nĩ twagũtĩa kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga we nowe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku Jehova Ngai, thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũnene wa anene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ mũhuro wa riũa ona kana igũrũ matu-inĩ tiga we ithe wa maithe maitũ kĩgongona kĩa ma. We werire Musa wĩ Ngai mũtheru na ndũgarũrũkaga, nĩwe Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ithe wa maithe maitũ, ithe wa Ibrahim, Isaac ona Jakubu. Nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrambararia mũno kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ngiuga wĩ mũthingu na wĩ mũtheru thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, gũkorwo thĩinĩ wa TV kĩgongona kĩa matu-inĩ, Theophilus TV kĩgongona kĩa ma, nĩ ũndũ wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai wa rwendo na wĩ Ngai wa gũtũra tene na tene. Nĩ ndakwĩnyiheria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ni ndungata na ngombo ya wĩra waku Baba, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ wambĩrĩirie. Kĩrĩa gĩothe ũrekereirie nĩ gĩaku Ngai wa matu-inĩ, na gũtirĩ mũndũ wa mũhuro wa riũa ũngĩhota gũkĩhukia ithe witũ. Nĩ ndakwĩhokera wĩra ũyũ wambĩrĩirie thĩinĩ wa Theophilus TV Gatũrũme ka ma, nĩ ũndũ we nĩwe Ngai ũrĩa wa kwĩhokeka, na we nĩwe Ngai ũrĩa wa gũtĩĩka, nĩwe Ngai wa gũkumio, na nĩwe Ngai wa kwambarario. Thengio nĩ ũndũ wa atungati aya me thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai nĩ kũmehoka ũmehokeire mũthenya wa ũmũthĩ, na ũkamamũra makorwo me thĩinĩ waku Gatũrũme ka matu-inĩ. Twacokia ngatho twoiga wĩ mũtugi, wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku kĩgongona kĩa matu-inĩ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Gatũrũme ka ma. Thengio to we nĩ ũkuagĩra andũ aku mĩrigo Gatũrũme ka matu-inĩ. Ndakwĩhoka ũgĩũka gũtũkuĩra mĩrigo ĩrĩa yothe ĩ mbere itũ Gatũrũme ka matu-inĩ. Ũtungata ũyũ nĩwe ũrekereirie thĩinĩ wa moko ma Bicobu. Ngai kĩgongona kĩa ma mũtũra muoyo, nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩothe kĩngĩbatarani thĩinĩ wa wĩra ũyũ waku Ngai. Nĩ ũndũ ũyũ ti wĩra wa moko ma mũndũ kĩgongona kĩa ũthingu, ũyũ nĩ wĩra wa moko maku Jehova Ngai, na kĩrĩkanĩro kiugaga wĩ Ngai provider. Ndakwĩhokera ũkĩ-provide kĩrĩa gĩothe kĩrabatarani thĩinĩ wa wĩra ũyũ Ngai. Kĩrĩa gĩkuo na kĩrĩa gĩtokĩte nĩwe twĩhokeire Gatũrũme ka matu-inĩ. Tũroiga kĩrĩa ũheanĩte nĩwe ũrekereirie Ngai wa Isiraeli. Tũtingĩona betha ona kana thahabu Ngai wa matu-inĩ, no gwaku nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩothe mũthamaki wa thamaki. Nĩwe ũrekereirie ũtonga ũrĩa ũtũmĩte indo ici cikorwo cigũkũ Ngai wa matu-inĩ. Nĩwe ũrekereirie kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo gĩgĩtũmĩka thĩinĩ wa studio. Nĩwe ũrekereirie Ngai wa Isiraeli to wĩ Ngai wa ma. Nĩ ndakwĩhoka mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ,
ugioka gwika maundu ma utugi mutura muoyo wewe Ngai ugaga na ageka wewe Ngai ugaga na akahingia wewe Ngai ugaga na ukarathima andu aku thengio to wira uyu ni tukwihokeire Ngai wa matu-ini baba tuhe wendo wa guthi na mbere na gutungata Ngai wa matu-ini ti fedha ona kana thahabu twirigereire Ngai wa Israeli no ni twirigereire kiheo kia muoyo twatoria maundu ma muhuro wa riua rucini rwa mnya umuthi Ngai wa Israeli we uthondekaga itu ria wega waku Ngai wa matu-ini ukoiria mbura ya kirathimo gaturume ka matu-ini thiini no wa studio no ukorwo kwi maundu marendekana Ngai witu uria mbura ya kirathimo Ngai wa matu-ini wewe rire ndungata yaku Zakaria thiini no wa Zakaria 10 ati tuhoyage mbura ya kuigana hindi ria ingionekana ndahoya mbura ya kirathimo kia financial breakthrough thiini no wa TV ino gaturume ka matu-ini ni undu wi Ngai wa mana Ngai wa kwihokeka rucini rwa mnya umuthi ithe wa maithe maitu ni twanyiha mbere-ini yaku baba ni twanyiha nja-ini ciaku kigongona kiama ni twagutia na twagukumia tukiuga we nowe Ngai wa ma na nowe Ngai wa kwihokeka twehoka gutongorio niwe ithe witu iguru ria undu wothe tungika twehoka kunyitwo guoko niwe Ngai wa matu-ini iguru ria rugendo ruothe tuguthie tutingihota gwitongoria Ngai wa matu-ini ndahoya gitio kiria kiuma kuri we ndahoya gwitikirika kuria kumana kuri we na riri uria uma guoko-ini gwaku Ngai ng'auraniti magongona mothe ma mucukani ngiuga ndari na hinya iguru ria kigongona gia Theophilus haria hothe kirumite thiini wa bururi wa Kenya ona kuria giguthi bururi wa nja ni undu Ngai ni turakwihokera maundu manene wewe Ngai uria woigira ni ugutwarana na ithuĩ Ngai kungikinyanira no tugaruruke tucokie wendo-ini waku gaturume ka matu-ini tucokie nja-ini ciaku Jehova Ngai tuiguire tha to wi Ngai wa ma na gutire Ngai ungi tukurongoria Ngai cia mihianano itingituteithia Ngai cia mbari itingituonia njira Ngai tucagurite hinya waku tucagurite uhoti waku na uthingu waku gaturume ka matu-ini tunyite na guoko ithe witu to uria wareti thiini no wa Isaia 45 Ngai wa Israeli mwathani ni ithuĩ kurusu matigari ma muthenya wa umuthi tung'auranĩri ngai ciothe cia mihianano tung'auranĩri uthamaki wothe wa nduma ihingo ciothe tuigĩirwo tunangĩre Ngai witũ nigetha tuture tukurũmĩrĩire nawe ũtũre wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ndakwĩhoka Ngai wa matu-ini nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ ndaria kĩrathimo gĩaku ndaria wega waku ndaria ũhoti waku thĩinĩ-inĩ wa Kristo Jesu ndahoya ona ndacokia ngatho amen amen Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ndaheo njĩtagwo Pastor Mũkuha na nyumĩte itũũra rĩa Kaguĩ ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus ndĩ mwĩhokeku na nyihĩte nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai ũngĩenda gũka thĩinĩ-inĩ wa kĩgongona gĩa Kaguĩ wĩ Rũirũ no ũhaice ngari cia Gĩkaki nĩ igũkũiga Kaguĩ town wĩ Rĩmuru no ũhaice ngari cia Gĩthũngũri wakinya Gĩthũngũri woe ngari cia gũthi Kaguĩ wĩ Kĩmende no ũhaice ngari twĩ hau Jackson-inĩ ya Nyandũma ngoroba igũrũ ona wĩ barabara ndũrabatara kũria Ngai witũ amũrathime mũndũ wothe ũngĩrirĩria gũka ũka nĩ tũgũtungata ũtungata wa Ngai no ti mbia nĩ gwetha Ngai na ũhoro wa ma Ngai amũrathime amen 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 nĩ wega mũno Pastor Mũkuha Ngai akũrathime na gwĩke wega ndĩrona twĩna Pastor Grace gũkũ twĩna Pastor Samuel Waite gũkũ Pastor Evelyn Pastor Kamau twĩna gũkũ othe Pastor Maina Pastor Carlo no Pastor Carlo niwe ũgwithagathaga nĩ tondũ wa kiugo kĩa ndagĩka 7 kiugo gĩtakĩrĩtie ndagĩka 7 nigetha tuthie na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire na twĩna timu itũ ya kĩgoco na nĩngwendaga mwerekeri wakwa nake arorererie timu yakwa ĩno kuma harĩa he mũthuri ũrĩa mũrata witũ nawe wangite ĩrĩa nene mwathani arogocwo nigetha akĩigwete na ndiũĩ kana nĩ mekũiguĩka maiki ĩno nĩ ĩranyita wega okay nigetha atwĩre ũrĩa etagwo na agĩtwĩra ũrĩa etagwo akanengera ũcio ũngĩ Mike akarurumia kĩrĩa athakaga nigetha andũ magakĩigua na makamũmenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no cio nĩ mũtungatĩri onake no rĩrũgama atũhe kiugo ambĩte kũiga kĩnanda thĩ Bwana sio sana amen njĩtagwo Godfrey Jeka na ndĩ mũhonoku ora bass guitar na keyboard everything
I'm a musician. Amen. Mũrathime. Tanengera ũcio wambie atanaria wambie ũgambie kĩrĩa ũthakaga. One ũguo good. Ngai akũrathime mũno. Nĩ mũgambo mwega. O mwathani egocwo. Amen. Haleluya. Amen. Amaretwa njĩtagwo Charles Muchai. Nĩnyendete mwathani, nĩahonoketie na nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Mashabiki itũ a Theophilus TV, karibuni sana. Nihũra piano. Ta mĩhutie nĩgetha andũ acio maigue. Nengera ũcio nyite ũguo nĩgetha andũ acio maigue. Good, good. God bless you. Thank you. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naitwa Yasolo King. Nimeokoka na mpenda Yesu. Barikiweni sana. Nake nĩ ahutie kĩrĩa ahutagia. One David torogocwo mũno. Pastor Paul. Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Paul Njoroge na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca. Nĩ niĩ nyinaga meri ya mĩhang'o, ngaina mĩrigo thĩ na ingĩ nyingĩ. No rĩu twĩ gũkũ Kĩgoco Live, Theophilus TV. Ngai amũrathime. Nĩ hũraga keyboard na nĩ hũraga guitar. God bless you so much. Amen. Nengera ũcio anyite ũguo nawe wambie ũgambie kĩrĩa ũgambagia. Amen. Amen. Ngai arogoco. We Hosea ngwendaga ũkeha tondũ nĩwe ũtũmĩte maũndũ maya. Andũ mamenye kĩnanda kĩa mũgeto nĩkĩo kĩahũthagĩrwo nĩ Daudi ndaimono ikahorera. Na nĩ tũrĩ mũthomithia ũhoro wa kĩnanda gĩkĩ tondũ kĩhũthagĩra rĩera na rĩera nĩ original rĩa Ngai. So ũguo nĩkĩo gĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Wĩgwete nĩgetha ũcoke ũmagambĩrie. Nĩ ngũkũnyitĩra mic kana ũnengere mwarĩ wa Mwathani agocwo. Amen. Mũthikĩria Theophilus TV wĩ harĩa ũrĩ. Ngai akũrathime no tũthikĩrĩrie njĩta Hosea Macharia wa Njerũ. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia ngoro yakwa. Ũra kĩnanda kĩa mũgeto ona keyboard na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca. Na nĩ ngoro ngĩorganize timu ĩno ya kĩgoco na Ngai amũrathime mwe harĩa ũrĩ. Amen. He handũ watiga. Nyonaga andũ aina ici magĩko ngarigwo nĩkĩ maragira na gũkũ thĩ ngona ningĩ nĩ mokĩra ndimenyaga. He handũ gwetereire nyone wainamĩrĩra ũguo wokĩra ũguo rĩu ndiko. Ngai toroke gocwo mũno. Reke acokere rĩngĩ. No nĩ ũguo. Amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega mena thayũ wake. Rĩu twĩ mwena-inĩ ũyũ ũngĩ mwarĩ wa ithe witũ, karibu sana. Thank you muno. Bwana asifiwe. Amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia muno na karibu sana thĩinĩ wa Kĩgoco Live. Njĩtagwo Sarah Mbogwa na Jesu nĩ mwathani, ndĩ mũini na Ngai wa mwero mũrathime. Amen, amen. Mwathani agocwo mũno. Mwĩroreri wa Theophilus TV, mashabiki aitũ arĩa othe mendete Ngai nĩ twamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrĩa ngoretwo ngiuga tũtirĩ haha nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩngĩ, tũrĩ haha nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩa kũgoca na kwambararia Ngai wa matu-inĩ. Njĩtagwo Evangelist Kahuria Joseph, ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Nĩ ndakũinĩra rwĩmbo rwĩtagwo cokeria Jehova ngatho nĩ tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wa Ngai nĩ wa tene na tene, rũgĩrwo gwĩtwo no ũmũthĩ na ingĩ nyingĩ. Ngai amũrathime tũgĩtungata twĩ hamwe na Ngai witũ mwĩke maũndũ mega. Amen, amen. Mwarĩ wa ithe witũ. Okay, Bwana asifiwe. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia na nĩ ndakũnyita ũgeni harĩa ũrĩ thĩinĩ wa Kĩgoco Live kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwega, nĩ akwendete. Njĩtagwo Monica, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani na ngocaga ndĩ mũhonoku. Ngai akũrathime. Amen, amen. Rũgĩrĩra hau. Ũkĩhahe Pastor Maina. God bless you. Ũkahaha Pastor Maina. Mwathani arogocwo mũno. Njĩtagwo Pastor Francis Maina wa Mũngai na ndungataga kanitha-inĩ wa Theophilus Church
Thika na tukoragwo Castle Estate koguo wi Gatitu Castle Estate irio hau hakuhi na wi karibu muno kinya thiini wa program ino ya Kigoco. Ngai akurathime ugitwirorera. Amen. Pastor Grace kawigwete Pastor Kamau na keharirie Pastor Evelyn nigetha turigiririe na Pastor Waiti na nowe mwerekeri witu. Karibu. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Grace Jerry na nĩ honokete mĩaraho mĩega ngenda Ngai na ngakena nĩ kũigua rotha nĩ Ngai na kwendwo nĩwe na kũhithwo nĩwe. Mwĩroreri witũ wa Theophilus Online TV wĩ kũrĩa ũrĩ mwĩnja wa bũrũri wa Kenya na mwĩ bũrũri wa Kenya nĩ twamũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrathimanĩrio hamwe twambararie Ngai twĩ hamwe na Ngai wa muoyo mwĩke maũndũ mega na mũrathime nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Pastor Kamau na mũndũ agatangatha kũrĩa tungataga tondũ rĩu kanitha nĩ hingũre. Mwĩroreri wa Theophilus TV Online nĩ ndamũgeithia na wendo wa Mwathani. Njĩtagwo Pastor Kamau na ndĩ mũhonoku Jesũ na Mwathani na ngenda Ngai nĩ tondũ wa kũndua ũhana na ngamwenda mũno. Ndungataga na gĩkongona gĩa Theophilus Church kũrĩa mwena wa Limuru na Ngai witũ aromũrathima rungu rwa Bishop John Githiri. Ngai amwĩke wega. Amen. Ngai akũrathime mũno Evelyn. Mwathani agocwo. Amen. Ngakwĩgeithia mwĩroreri wa Theophilus Online TV ngetwo Evelyn Wambui na ndĩ mũhonoku ngenda Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia na makĩria kũhe hinda na kanya kangĩ gũkorwo ndĩ muoyo na gũkorwo ndĩ na hinya wa kũmũgoca. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera thĩinĩ wa Theophilus Online TV. Thank you. God bless you Wagoi. Karibu. Umechelewa tu kidogo kuja usalimie watu. Na uambie dadi umemsalimia akiwa UK. Naona akiniandikia kaniambia uko hapo nje. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Naitwa Wangoi Wanyuike na nimeokoka na mbarikiwa sana. Hujasalimia dadi? Asa dadi. Msalimia, mwambie dadi nimekusalimia. Nimekusalimia. Amen. God bless you. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ngwenda hihi ndiĩ kana nĩ wega twambe tũigue kiugo kĩa Ngai ndagĩka 7 andũ nĩgetha mambe makorwo mahurũka wega nĩgetha tũcoke tondũ twaingĩra kĩgoco-inĩ nĩ kũgoca twaingĩra na Ngai no gwĩka maũndũ mega rora yeyo ndĩgagũtege na mbũri nĩ ciathirire iria cioyaga atumia mangĩagũire thome no gũkũ tũtikĩrutaga magongona macio ma mbũri cia rũĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ndĩrona andũ arĩa matũkinyĩire, nĩ ndĩrona twĩna military akoiga praise God Bishop Theophilus family and Kigoco team tuned from Saudi Arabia. Ngai akũrathime mũno. Twĩna mũndũ gwĩtwo Rebecca wa Mũira team Kigoco. Mwathani agocwo. Ũkoiga nĩ ũgeithĩrio Pastor Maina, Pastor Mokua, Pastor Carol, Pastor Grace, Pastor Evelyn. Ngai akũrathime mũno Pastor wa Mũira na Ngai agwĩke wega. Twĩna mũndũ gwĩtwo military nĩ ndakuona, Janet Bogo nĩ ndakuona, neyo nĩ channel-inĩ yakwa ya YouTube. Twĩna mũndũ gwĩtwo Janet Bogo ũkoiga I'm blessed this morning. Kigoco iko juu. Ngai akũrathime mũno. Reke rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheo goci. Phyllis wa Kabuku nĩ ndakuona ũkoiga twĩ hamwe mũno na wĩkuo. Penina wa Atĩrĩ nĩ ndakuona ũkoiga you are blessed this morning. Twĩna mũndũ gwĩtwo Mark Kariuki nĩ ndakuona, neyo nĩ channel-inĩ yakwa ya YouTube Theophilus TV Online. Bishop John Githiri nawe utasubscribe usubscribe na ndiretekia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no tũgũkinya ikinya rĩu rĩngĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ kiuga nĩ gĩthire. Nĩ ndĩramenya harĩ ũndũ ũrĩa Ngai ũngĩ aharĩrĩirie mũnene nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tondũ twĩtĩkĩtie Ngai mũnene. Twĩna mũndũ gwĩtwo Penina wa Atĩrĩ I'm blessed this morning. Na Penina wa Atĩrĩ ndiũĩ kana ici hana family citũ Pastor Maina. Ngai witũ no mwĩhokeku. Mark Kariuki nĩ ndakuona ũgocete mũno. Jane N ũkoiga amen watching from Seattle mwena wa USA. Jane N Ngai akũrathime na gwĩke wega. Salome Gĩtaka nĩ ndakuona. George Masalia watching from Madera County well represented nĩ ndakuona. Military ũkoiga hallelujah hallelujah nĩ ndakuona. Esther Masalia Kigoco tuko pamoja. Esther Meja no kũgoca. Salome Gĩtaka no kũgoca. Apostle Jimmy James no kũgoca ũkoiga praise the Lord amen. Anisia Njero nĩ ndakuona. Samuel Irũngũ
uroiga wi Ngai. Samuel Irungu wi kuria mwena wa Qatar ukoiga mwikuo muno thiini wa ritwa ria Jesu. Military kigoco na Jesu Ngai witu arogocwo muno. Mirikafiro glory be to God. Nice kigoco. Simon Washira hello Bishop and team kigoco. Qatar tuko present sana. Amen. Simon Washira Ngai akurathime thiini wa ritwa ria Jesu. Jimmy James ukoiga amen. Lucy Buru ukoiga woi nimecherewa nducereirwo muno tondu tutikiinite mirigo the tutinite meri ya mihango Ngai witu no mwihokeku uguo nduri mucerere ni tondu twina Pastor Paul Njoroge uria koinire nyimbo icio na ndiretikia Ngai witu no mwihokeku maundu-ini mothe. Salume Gitaka the devil is a liar and defeated forever. Amen, amen, amen. Mutijugithie amen. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. Military ukoiga amen. Anisia Njeru ukoiga niguo Ngai witu. Anisia Njeru ukoiga amen. Blessed Grace ni ndakuona ukoiga wikuo muno. Magdalene Wangui praise God Bishop and team kigoco twi hamwe muno tugoce mwathani uyu wa theru. Lecho Kuria wonderful team karibuni sana kigoco itabe sana. Lil Timo tuned in. I love kigoco. It's almost 4 a.m. here and I am enjoying. Praise God. Amen. Amen. Ngai akurathime muno. Lil Timo Mogai Florence tuned in Saudi. Amen. Amen. Sisi ukoiga tuned. Ngai amurathime muno ucio uma mwena wa YouTube nitugucoka tuingira mwena-ini wa fan page yakwa mahoya na I mean ino no itiro riu kigoco na Bishop John Githire no riu tumenyerete okiria kimwe no Ngai witu no mutugi ni tondu channel icio ciothe nitugucishare na ni irikoragwo cie 24/7 uria tureka haha undu ucio wothe tuku make sure urikoragwo 24/7 kuma rucini nginya hwaini January nginya February daimono ikiendaga na itekwenda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni wira tukuruta na tukurutira Ngai uyu wira nigetha turathime twina timu itu i barabara-ini na nigwenda kumenyithio kana ni makinyite itura ria Naikuru na tondu ndiramenya twi hamwe muno magithie kuona cucu cia kuru murathimwo ni Ngai na tondu ni ndimunyiteire mbo iria nene na mbo iria nyinyi uguo mutigetigire riria murathie kuruta wira ucio Reverend Lecho na timu iria wi nayo na ni haria studio ndihingagwo ndio andu mahota kuria niki Pastor Maina studio ndihingagwo ihana borithi na Ngai witu ni mwihokeku nigetha wira umwe ndugakiage gukihotoma. Ngai witu murathime na mwike wega ngwenda gwita Pastor Samuel White introduce na ahoere muhunjia witu nigetha amunengere kamweke gaka na guku Pastor Karuto tihunjagia makiri mandagika 7 ni waigua ndukariganirwo ndugecirie twi mtaria. Karibu sana Pastor Samuel White ne atungataga na kigogona kia Full Gospel kuria Marurui na ni murata witu na ni murata wakwa muno wa hakuhi ni tuteithanagia maundu maingi. Karibu sana. Amen. Thank you Bishop. Ndamugeithia muno erori aitu a Theophilus TV. Ngai amurathime ni kunyitanira hamwe na ithui. Nie ndetwo Pastor Samuel White riu niro ritwa riakwa na togo Bishop oiga ndungataga na kigogona kia Full Gospel Churches of Kenya na ngakena ni gukorwo ndi guku Theophilus TV tuthie na mbere na gutungata hamwe tukuhoya niguo tuigue kiugo kia Ngai na ni tukurathimwo reke ituhoe. Ni twagutia na twagucokeria ngatho muno Ngai witu wa matu-ini we wi mutugi na wi muiguatha na gutiri ungi uhana tawe. Rucini rwa umuthi twerekereria moko-ini maku niguo warie na ngoro citu Mwathani na tondu we niwo twaragiria Mwathani ni twahoya roho waku haruruke na niguo ndungata yaku ikirugama thiini wa gikaro giki kwaria kiugo giaku Ngai witu muhuthire ta kindu giaku kia wira twaregana na mahinya mothe na maroho mothe maria magiragia tuigue kiugo giaku Mwathani na Ngai witu twanyitithania na roho waku niguo tuigue mugambo waku niguo tuigue uria ukwenda Mwathani ni twetikia ati Ngai witu ni utuhariririe metha ni tondu turi haha Mwathani ithuĩ turi studio no na aria matwiroreire Mwathani ithuothe twehitha moko-ini maku niguo warie hamwe na ithuĩ na ndungata yaku Mwathani mihuthire ni tondu gocu wa ritwa riaku ni thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani witu nikio twahoya. Amen. Amen. Karibu sana Pastor Kalo ukuhunjiria hau ni horo na hega. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwathani agocwo. Ndamugeithia erori aitu YouTube. Ndamugeithia na ngeithi cia Mwathani mugeithike kuria muri mwi mabururi ma nanja mwi bururi-ini wa Kenya ni ndamukaribisha na nigetha tuhote kuigua kiugo kia Ngai. Ni thengio Bishop ni undu wa kuhe kanya gaka
Njĩtagwo Pastor Caro Jerry, ndungataga na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, ngoragwo mwena ũrĩa wa Mtalia. Mtalia nĩ kũrĩa Machakos County, nĩ hakuhĩ na ũkũrũga bridge ya Athi River ũthiĩ Joska ũkinye Mutalia. Kuogo kũu nĩkuo ndungataga, ĩkoragwo off Kagudo Road. Na ũgũthiĩ harĩa bus station woe bathi 39 nĩ ũgũtũkinyĩra harĩa. Mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda tũigue kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na kiugo kĩa Ngai gĩcama na nĩkĩo gĩtũheaga mwerekera. It is a light unto our feet. Kuoguo nĩ ndĩragũkaribisha thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Tũingĩre ibuku rĩa Ayubu tondũ ndagĩka ciakwa nĩ mũgwanja na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Haleluya. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩndũ kiumbĩkĩtwo. Mwathani agocwo. Nĩ nyonaga rĩrĩa mũciĩ, rĩrĩa twathiĩ gĩcagi, cũcũ witũ nĩ atumbĩkagĩra marigũ. Mwathani agocwo. Marigũ makahĩa harĩa, agekĩra kamũhu-inĩ, agathika harĩa na mũhu, mahĩage o kahora, agekĩra waru harĩa, makahĩa o kahora, na nĩgetha makagĩa cama tũkamarĩa tũkaigua wega. Mwathani agocwo. Kuogo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Ayubu 20 mũhari wa 12. Job chapter 20 verse 12, tũgũthoma mĩhari 2 tu na 13. Nĩngũthoma. Ona gwatuĩka atĩ ũru we mũrĩo wĩ kanua gake, na kaumbĩka rungu rwa rũrĩmĩ, ningĩ ona gwatuĩka nĩaũiguagĩra tha, akarega kũũrekia, agakĩwĩikaria thĩinĩ wa kanua rĩ, irio icio ciake nĩ kũgarũrũka imũgarũrũkaga thĩinĩ wa nda, thĩinĩ wake igagĩtuĩka o nyongo ya nduĩra. Mwathani agocwo. Ũyũ nĩ ũru ũrĩa ũkoragwo umbĩkĩtwo nĩ Shaitani. Mwathani agocwo. Haleluya. Ngororaga ngona atĩrĩrĩ, kĩgoco gĩkĩ Ngai he handũ akĩigĩte, gĩetereire kĩrĩa the right time kĩ manifest in the physical. Mwathani agocwo. Na nĩgetha tũke tũkĩkenere, tũke tũkĩigue, tũke tũinĩre Ngai. Mwathani agocwo. Na kuoguo rĩ, no kũrĩ ũru Shaitani akoragwo umbĩkĩte, akaimbĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, wĩ cama ũru, wĩ cama rungu rwa kanua gake, na ndeharĩrĩirie kũũrekia. Mwathani agocwo. Ũru ũcio akoragwo umbĩkĩte na wĩna cama mũno. Haleluya. Wĩna cama mũno, ewetereirie handũ na nĩgetha ũkio tuthũke. Mwathani agocwo. Ũru ndũtuguthũkaga hau, ũkoragwo ũharĩrĩirio handũ, ũkoragwo ũthondeketwo unto the appointed time, rĩrĩa ũkũrekererio manifest in the physical. Mwathani agocwo. Ũkoragwo rĩera-inĩ, na noguo maũndũ mega makoragwo me rĩera-inĩ, makana manifest in the physical. Mwathani arotũiguĩra tha. Kuoguo ndĩrenda kuuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũthatia ũru wothe wa Shaitani. Ũru wothe ũngĩkorwo harĩrĩirio nĩ mũcukani nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ, nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya, nĩ ũndũ wa ciana citũ, ũru wothe ũngĩkorwo umbĩkĩtwo handũ, wetereirio tuthũke. Haleluya. Nĩguo ndoka gũthatia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndauga ndwĩkinyanĩra ũru ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩbango yothe ya ngoma, mĩbango yothe ya mũcukani ndĩkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũru ũcio ndwĩkinyanĩra, mĩtego yothe ya ngoma nĩ tũramĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũru wothe ũbangĩtwo atĩ ũgoka kana wetereirwo gũka, wothe tũraũthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ndũkũgacĩra, na ndũkũgĩa na hinya, na ndũkuoneka thĩinĩ wa mũtũrĩre itũ, thĩinĩ wa kĩgoco gĩkĩ, thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa Theophilus Church, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Haleluya. Ũru wothe
ndirauthatia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hautafaulu katika jina la Yesu Kristo. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na twĩ guoko-inĩ kwĩ hinya, guoko kwa Ngai mwene hinya wothe. Haleluya. Baba, nĩ ndĩrakũgoca na ngakũnenehia Ngai witũ. Nĩ ndĩrakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na mũtugi na mũigua-tha. We ũtahotagwo Jehova Ngai wa Isiraeli. Ndakũgoca na ndakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũtĩa na ndakwĩnyihiria nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogoco rĩrotũgĩra Ngai. Kiugo gĩaku kĩauga atĩrĩrĩ, atĩ ũũru wĩ cama mũno wĩ kanua-inĩ ga Shaitani, kana arĩa mendaga gũtwĩka ũũru. Wĩ cama mũno na ndarenda kũũrekereria, nĩ tondũ nĩ arenda ũũru ũcio ũkinyĩrĩre mũndũ ũrĩa arenda ũkinyĩrĩre. No ndarũgama ta ndungata yaku, ndauga atĩrĩrĩ, ũũru ũcio ndwĩkinyanĩra. Ndathatia ũũru ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndathatia mĩbango yothe ya ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndathatia mĩbango yothe ya ngoma igũrũ rĩa ndungata cia Ngai, igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndathatia ũũru wothe wa ngoma ũrĩa ahithĩte rungu rwa rũrĩmĩ rwake igũrũ rĩa ciana citũ, igũrũ rĩa mĩciĩ itũ, igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya, igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ ũndũ ũgũbauru, gũtirĩ ũndũ wa Shaitani na mĩbango yake ũgũbauru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Sisi ni zaidi ya washindi katika jina la Yesu Kristo. Ndagũtĩa Ngai na ndakwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Amũkĩra ũgooci wothe, amũkĩra riri na gũtĩo nĩ gwaku Ngai. Ndakwĩnyihiria Mwathani, ndakwambararia na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtugi. Twarana hamwe na ithuĩ tũrĩithie Jehova Ngai wa Isiraeli. Roho waku mũtheru Jehova Ngai nĩguo ndetia. Twekunĩka na thakame ya Jesu Kristo na twerigicĩrie na mwaki wa Roho mũtheru. Thamaka Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai, onekana nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũigua-tha na wĩ mũtugi. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Amen. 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 Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Na mwena-inĩ wa Facebook no ndona tũrĩ okuo mũno. Twĩna mũndũ ũretwo Kathi Samuel, twĩna mũndũ ũretwo Jane Joki, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Lois Mutheni arĩ kũrĩa mwena wa Netherland, twĩ mũndũ ũgwĩtwo Jenny Jerry, Hana Muthoni Mũngai no ndĩrakuona. Ngai agwĩke maũndũ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Rachel Waringa no ndakuona. Mary Kĩirũ nĩ ndakuona. Pascal Mũthanga nĩ ndakuona. Jenny Jerry nĩ ndakuona. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi na mũikare wega-inĩ wa Ngai na tha-inĩ cia Ngai, na Ngai amũririkane na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Rĩu nĩ kwĩharĩria tũingĩre kĩgoco-inĩ na nĩ wega twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tũkĩingĩra face-inĩ ĩyo ĩngĩ, Pastor Maina ũkawarie kĩrathimo nĩgetha tũingĩre kĩgoco-inĩ, ũrekererie andũ aya kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you. Jehova wĩ mũtheru, we nĩwe ũrĩa ũrĩ hinya, ũrĩa warĩ kuo kuma kĩambĩrĩria, na nĩwe wĩ kuo na nĩwe gũtũũra kuo tene na tene. Nĩtũgũgũtĩĩa ngoro citũ ciũrĩtwo nĩ ngatho, nĩ tondũ Ngai no gũtanya tũgatanyĩte, na nĩ ũkinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũrĩ na programu ĩno ya Kĩgoco Live. Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndingĩriganĩrwo nĩ ũtungata wa ndungata yaku Bishop John Gĩthire, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩwe wĩhokeire ũhoro wa kĩoneki gĩkĩ, mũthĩnjĩri mũnene ndakũhoya ũmũhotithie na ũhoti waku. We nĩwe ũrũagĩrĩra ndungata ciaku, ndakũhoya ũmwakĩre rũirigo rũrĩa Shaitani atangĩhota gũtonya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Na rĩu Ngai kũringana na kĩoneki kĩrĩa ũmũhete, nĩ ndakũhoya wĩtĩkĩre gũtwarana nake na kũmũteithia. Nĩ thengi nĩ tondũ wa ũmwe witũ. Ngai wa matu-inĩ ũkĩte nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake na nyũmba yake na ciana ciake na mũtũrĩre wake rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Na tondũ Ngai wĩ wama na wĩ mwĩhokeku, aya ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo,
aya shaitani ndekwirihiria nao na kigoco giki ndagiathiriria kugocithia Ngai na guteithia Ngai ritwa-ini ria Jesu obetwa hoya na twetikia. Amen. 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 Tugucoka ringi nigetha tugoce Ngai tugitongorio ni our sister Monica twambararie Ngai wa matu-ini na nyimbo cia kumugoca. Hallelujah.
Ngai witũ arogocwo twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhotani wa Ngai witũ nĩ ũthiĩ na mbere na kuonekana arĩa maratwĩrorera marĩ mwena-inĩ wa Facebook arĩa maratwĩrorera marĩ mwena-inĩ wa YouTube ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhotani wa Ngai witũ nĩ wonekane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho Ngai amũrathime nĩ tũthiĩte wega nĩ wega mũno nĩ tondũ wa ũini ũcio nĩ ũini wĩna Ngai twĩna mũndũ ũretwo Beatrice Ngũgĩ akoiga amen Ngai aheo goci wow this is beautiful ũgemu ũyũ wa kĩgoco Theophilus TV ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mwana wa Ngai mbarikiwe sana praise team blessed nikiwa Doha Qatar noiga mwero mũrathimwo mũno nĩ Beatrice Ngũgĩ na mũgakiuga amen military no kũgoca Monica Kimani nĩ ndakuona mũno mama Chanel Ngai akũrathime mũno agwĩke wega Salome Gĩtaka nĩ ndakuona Beatrice Ngũgĩ nĩ ndakuona kiuga nĩ wagĩrĩire Jesu Naomi Muso no kũgoca na Gita na Thani iria ng'ambi Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu no ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu ũndũ ũyũ mũkĩwĩka rekei tũwĩke na ngoro theru meciria matheru nĩgetha hinya wa Ngai wonekane nĩ ndĩciragia nĩ tũinaga Pastor Maina ndakora tũtinaga rĩu kwanja tani thikiũĩ kũina na ikinya naguo Njoroge ethekagĩrĩra no nĩ abundithĩtie hanini Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe nĩ njũĩ no tũthiĩte wega na maũndũ maya mothe nĩ ma Ngai na meguoko-inĩ kwa Ngai na namba citũ cia thimũ ciĩ hau twĩna line ya 0720 44 34 64 ũngĩenda kũnginyĩra nĩ ũkũnginyĩra kana 0722 470 544 iyo no namba itũ ũngĩenda gũtũma ũteithio waku wothe wa kũnyitĩrĩra huduma ĩno no ũhũthĩre paybill namba 41981 ĩkũrehe rĩtwa Theophilus Church na nĩkĩo ngwĩrĩte Theophilus TV nĩ kana ga Theophilus Church na nĩ kĩhumo kĩega na nĩ kĩambĩrĩria kĩega na rĩu ndiramenya nakĩo kĩgoco gĩkĩ gĩgũciara kĩngĩ ona nĩ ndiramaka mwathani arogocwo no tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene nĩ ndĩretĩkia no tũgũthiĩ na mbere bata nĩ kũnyitĩrĩra ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ na gũcayanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ mũtugi nĩ ndona haha thimũ-inĩ yakwa direct message nĩ ngwandĩkĩirwo na ũmũthĩ atĩ ndũkariganĩrwo nĩ mĩrigo thĩ mũtumia ũcio no andĩka rĩngĩ Ngai witũ no mwĩhokeku na tondũ ngoro githĩ ti wega mũndũ gwĩtia aneo kĩrĩa etia kĩrĩa neo etia kĩrĩa etiageka atĩa akaneo na Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na tondũ twĩna mwene content ĩyo Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ harĩ ũrĩa ekũbanga nĩ tondũ nake no mũini na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe wĩ karibu sana mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV online wĩ karibu sana usubscribe YouTube ũingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook wahota gũshare na arata ũshare na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku wahota kũ like page ĩyo like na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe
na ngetikia no tuthiete wega na tutithigitie haraihu tutigitie hanini muno na tondu laini itu ya thimu ndineka ati biu ni tukwendaga connect thimu tuigue comment cia andu no tutikwaria na thimu thaa ici live no wikinya hindi Saturday no egi ni ndiretikia Ngai witu ni egutwihokera gukorwo tukimuthikiriria na tukigua nyimbo iria murenda uthu tutirenda gutukania muno turenda gukorwo tugiconcentrate na kigoco na hinya wa Ngai wonekane maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ndenda ku invite Njoroge, Pastor Paul Njoroge ni tondu wa rwimbo rwa kiandu madimandire uguo na ni wega nigetha twire uria tugwika kuma hau nigetha tuthie na mbere na kigoco gitu thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. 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 One, two, three. Shikiria. Ongeza beat volume kidogo iko chini hai. Wewe
andå no marakomentia tanaingä rä u rå ngä na makerana atä rä rä tareke ngå thomera nä getha å igue magidari wa ngui ona kå rå ga nä hotaga kuma ndaiga mä rigo thä amen no njigä te mä rigo thä lecho warä nä agagä cokia thitrĩci ngå gä a koiga welcome ndungata ya ngai rä u ndä raiguo kå goca kuma ndaiga mä rigo thä ngai witå amå rathime må no na mwä ke maå ndå mega nä kå iga mä rigo thä rä u nä kå mä iga biå bwana acibiwe rä u tå tware na mbere hau hangä
ngai witũ arogocwo mũno, ngai witũ aroneneha mũno. Nĩ wega andũ moime meri-inĩ ya mĩhang'o, thengiũ ngai nĩ kũnduta meri-inĩ ya mĩhang'o nĩ Magdalene Beatrice Ngũgĩ. Rĩu niĩ nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o, thengiũ ngai. Margaret Watĩrĩ akoiga rĩu nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o. Salome Gĩtaka akoiga tume meri ya mĩhang'o. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Military akoiga Theophilus family tũiguaga atĩa kuma tũiga mĩrigo thĩ. Amen, amen. Tũiguaga kũgoca. Lecho Allen from Seattle kũrĩa USA ũiguaga kũgoca. Mwathani arogocwo. Beatrice Ngũgĩ tũiguaga kũgoca na tukagĩa na thayũ mũingĩ tũiga mĩrigo thĩ na tũkoima meri ya mĩhang'o. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega, na no tũthiĩte wega na tũrĩ ona hinya na riri wa Ngai, na ndĩretĩkia nĩ tũgũtobora harĩa tũtigarĩrĩirie nĩ tondũ wa hinya na wega wa Ngai. Nĩ ndĩrona ithe wa Ciko Tumaini kũrĩa Kawangware, na ngamenya ũroiga twĩ hamwe mũno. Ngai akũrathime ithe wa Ciko Tumaini, na ndũkaigue thĩna gũconnect TV-inĩ icio ciothe wendagia ũhoro ũyũ. Tũtirahingĩ ndũgũthitangĩrwo piracy. Ũguo Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Akoragwo harĩa Kawangware na tũigũrũ wake Tumaini Plaza, Theophilus Church ya Kawangware hau Tumaini Plaza harĩa mũrango soko. Na nĩguo tũgakorwo rũciũ tũkĩgoca Ngai, nĩkuo ngakorwo ngĩtungata mũthenya wa rũciũ kuma gĩthaa gĩa thinacara kũu nĩ ũgũkora andũ, kuma gĩthaa gĩa mathaa mothe kũu nĩ ũgũkora andũ makĩhoya Ngai, arĩa Ngai athurĩte, arĩa moimĩte meri ya mĩhang'o na arĩa maigĩte mĩrigo thĩ. Ndĩrenda gũcokeria mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro wa kĩrĩu na ũhoro wa worship, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nayo, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na wona twarĩkia kũ worship, Pastor Grace nĩwe ũgũtũhingĩra na mahoya, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na arĩkia na mahoya, nake Pastor Paul Njoroge arekererie kĩrathimo nĩgetha tũkiumagara tũkorwo tũkĩrĩ andũ arathimĩku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Theophilus, tũtirĩ mũthutũkanio wa iruka, tũtirĩ mũthutũkanio wa ndini, twaragia ũhoro wa wendo wa Jesu Kristo, nĩ tondũ ũcio nĩguo wendo ũrĩa twatigĩirwo. God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tukathaie Mwathani. Twamũthaia Jesu. Tingĩkũgoca twĩ ngombo, tingĩkũinĩra tũrĩ ohe Mwathani. Endera Israeli, manyite
mana rĩrĩ muoyo twahotete kũmũinĩra twĩ ngombo.
Bararia miara omega netwago dada ya mono makeria gai we otoraga letwale kurera ogosho muthejeri mwega letwale kurera bararia gai witu letwale kurera nene akigogona kiamana kiarire ne wagereire muthamaki wa thamaki wende we murata waku wende we murata wama ndugarorokaga na nducenjagia na mahinda wikareire gatege ukia unene ndukagereria gatege thamaki nitwakwambararia muno baba nitwaguthathaia muno Ngai nitwakuneneia muno makeria ritwa riaku rirogoco baba na ritwa riaku rironeneio Ngai witu warathima gutiri ukiruma wauga gutiri ungiwokwo wambararia gutiri ungigoithia moko maku nĩ marũgamagia na nomo magũithagia nĩ matiragĩrĩra nĩ moĩ kwambĩrĩria na nĩ moĩ kũrĩkia nĩ twagũthathaia Ngai nĩ twakwambararia mĩaraho mĩega Ngai nĩ twakũneneia mũno makĩria we wokĩire Jesu Kristo maitho maku mũgwanja akamaroreria na gũkũ thĩ na nĩgetha arore kĩrũndĩ gĩaku Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambararia rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ ndagũthathaia mũno Ngai na nĩ ndagũtambũra mũno Ngai we maitho maku arĩ nĩnĩmbe cia mwaki we kanua gaku arĩ rũhiũ rũnore na mĩena ĩrĩ we makinya maku arĩ mwaki Ngai Jesu Kristo mũrĩithi mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ wana tawe igũrũ nĩguo gĩturwa gĩaku gĩa gũikarĩra nakuo gũkũ thĩ nĩkuo kinyangithĩtie magũrũ maku baba ũndũ ũcio nĩ tũrakũneneia mũno Ngai we maitho maku mambararaga baba makona nginya kũrĩa tũtangĩona Mwathani we ũtakaga gũkinya nĩ mĩario ya nyamũ Ngai onaga nginya nyamũ iria ci rungu rwa iria iria irabatara gũteithio mũthamaki ũrĩ tha ũtaũkagwo nginya nĩ mĩario ya nyamũ baba ũtunyũkithagia thwari gakanua-inĩ ka mbarathi ũgatũma ĩtũũra muoyo Ngai nĩ tondũ
tondu wa ugoci wa rĩtwa rĩaku Ngai nĩndakũgoca mũno makĩria Baba nĩndakwambararia mũno makĩria Ngai nĩndagũthathaiya mũno makĩria Baba rĩtwa rĩaku rĩragocwo Baba rĩtwa rĩaku rĩrwambarara Ngai nĩ thengiũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ ũndũ wa kĩgoco gĩkĩ Baba kĩamũre wa mũthingu ũngĩenda Ngai wakwa Mwathani hamũra rũgoco rũrũ mũthamaki ũrĩ tha tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ nawe Mwathani we ndungata yaku Musa arakwĩrire ndangĩkinyũkia ikinyo na rĩmwe ũtarĩ nake Baba ũramwĩra nĩ ũgũtwarana nake Mwathani na ithuĩ rũcinĩ rwega Ngai wakwa na ithuĩ mĩaraho mĩega mũthĩnjĩri ũrĩ tha twĩrirĩirie gwĩkuĩrwo nĩwe Baba twĩrirĩirie gwĩtongorerio nĩwe Ngai twĩrirĩirie kũgwa moko-inĩ maku Baba nĩ ũndũ moko maku nĩ marĩ tha nyingĩ Mwathani na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa watũcũthĩrĩria wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai ona twĩhĩtie mũthamaki ũrĩ tha ũgatũtuagĩra tũiyũrĩtwo nĩ tha Baba we ũtaririkanaga mehia ma ira ritũ Baba we ũtũmaga ira rĩhĩtũke Ngai witũ na rĩgacoka thutha witũ Ngai nĩndakwambararia mĩaraho mĩega Baba na nĩndagũthathaiya mũno Ngai we mwambĩrĩria wa ũndũ ũyũ Baba we mwambĩrĩria wa ũndũ ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Baba na rĩtwa rĩaku rĩmbarario Ngai witũ nĩ thengio nĩ ndungata iria wamũrĩte Baba nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũrĩra ndungata yaku Baba nĩndagũcokeria ngatho Mwathani na nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthire Mwathani ũrĩa waitĩrĩirie maguta mũthamaki ũrĩ tha na ũkamũra ihinda rĩrĩ Baba nĩgetha nyitĩrĩre wĩra waku Ngai mwambĩrĩria wa kĩoneki gĩkĩ Baba nĩndakwambararia Ngai wakwa nĩ tondũ ũtangĩkĩra meciria maya thĩinĩ wake Ngai ũtangĩkĩra ũgĩ thĩinĩ wake Baba rĩ we ndangĩhota Baba ndakũneneia nĩ tondũ wake Mwathani ndakwambararia nĩ tondũ wake Ngai ndagũthathaiya nĩ tondũ wake Ngai nĩ tondũ we nĩ wamũthurĩte na we nĩ wamwamũrĩte Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarario amũyona ta nombĩka nda ya nyina Baba na nĩ woĩ wĩra ũrĩa ũkehokera moko-inĩ make Baba nĩndagũcokeria ngatho na nĩndagũtĩĩa mũno makĩria Baba we ũtatĩagĩra andũ maũthĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we wamũra Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũngoga kwamũra Baba we wathura Ngai nĩ wathura Baba we wenda mũrĩithi ũrĩ tha nĩ wenda Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Baba na rĩtwa rĩaku rĩrwambarario kĩmũhe ũgĩ kĩgongona kĩa mana kĩa riri agĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Baba mwĩrĩithĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩtungatĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩtongorerie Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩndagũtĩĩa mũno makĩria Baba na nĩndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tungatĩria arĩa mwĩhokeire Ngai arĩa maratungata mũthamaki ũrĩ tha rungu rwa maguta maya Baba na tondũ we nĩwe wathanĩte Ngai mũrĩithi mwega ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tungatĩria arĩa mwĩhokeire Ngai akũnyitĩrĩra wĩra ũyũ mũthamaki ũrĩ tha mamenyerere Baba na ũmarĩithie kĩgongona kĩa mana kĩa riri nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai ngwenda kwambararia thikĩrĩria itũ mũthamaki ũrĩ tha marĩ bũrũri wa Kenya Mwathani na marĩ nja wa bũrũri wa Kenya Mwathani o bũrũri ũrĩa mũndũ arĩ Mwathani mĩena ĩno yumaga rũhuho Ngai wakwa na tondũ thĩ ĩno nĩ yaku Mwathani na wamĩũmbire na ũkĩmĩiganania Baba na ũkĩona tũtũũre kuo mũthamaki ũrĩ tha rathima andũ aya aku Ngai mĩaraho mĩega Baba kũrĩa guothe marĩ Mwathani
maririkane muthamaki uri tha aria mabataire kuririkanwo Ngai na undu wa kigoco giki Mwathani. Ririkana andu ayaku Mwathani aria mabataire kuohorwo Ngai, mohore muthamaki uri tha kuhitukira kigoco giki Baba. Aria muthamaki uri tha mabataire kuhonio, mahonie kigongona kia mana kia riri kuhitukira kigoco giki Mwathani. Aria ngoro ciao igurarite Baba, ona iraura muthinjiri uri tha, we niwe muguraria wa ngoro muthamaki uri tha, tondu niguo Jobu irauga muthamaki uri tha 5:18 ati guoko gwaku nikuguraragia na guoko kuu gwaku Ngai ni ukwihukagira kuoha nguraro Ngai wakwa. Koguo muriithi mwega andu ayaku kuria guothe maratwirorera mari Baba, aria magurarite ngoro ni undu wa maundu matiganite Baba. Kristo muriithi mwega honia ngoro ciao Mwathani, aria magurarite muthamaki uri tha iguru ria mici yao Ngai. Kristo muriithi mwega honia mici yao Ngai, aria magurarite iguru ria ciana ciao muthamaki wa thamaki. Kristo muriithi mwega honia ciana ciao Ngai, aria magurarite iguru ria mawira Ngai wakwa. Kristo muriithi mwega maririkane ni tondu witagwo Ngai. Tuturaga ni tondu wa hinya wa gicoka giaku Mwathani. We ni wakumbatũra guoko gwaku Ngai, andu aku makahũna Baba. Kumbatũrĩra andu aku guoko gwaku muthamaki uri tha, na nigetha mahũne kigongona kia matu-inĩ, ni tondu wi mwega na wi mwĩhokeku. Ithe ndũrauga nĩ wĩtigarĩirie matigari maku Baba, karũru gaka kanini Mwathani wĩtigarĩirie Ngai-rĩ. Ririkana andu aku ni tondu wi mwega na wi mwĩhokeku. Ndagutia na ndagucokeria ngatho ona iguru Mwathani ria timu ino ya kigoco Baba, ngimetigithukania na roho wothe muthamaki uri tha utange kugocithia Baba. Undu wothe ungienda kwambarara Ngai wakwa, ugirie muthamaki uri tha riria turitumuraga turua twitu Ngai, tukwambararie na tukuneneie muthamaki uri tha, utumie uhogore uthio waku Ngai. Twehererie Baba, twehererie Mwathani, ni tondu maitho maku muthamaki uri tha mathuthuragia maundu maria maitharite meciria-ini na magathuthuria ngoro citu Mwathani. Ni tondu niguo urauga thiini wa Jeremia 17 ati uthuthuragia ngoro ya mundu na ugathuthuria meciria make, nigetha urathimire mundu kuringana na wira wake Ngai. Hawa muthingu undu uyu wa kigoco giki Baba, ni twetereire ri muthamaki uri tha kuma matu-ini muthamaki mwene hinya wothe, na tondu ni tuĩ ati mehia nimo matigithanũra mundu nawe Ngai. Tutigithanũre Ngai wakwa, tutigithanũre Baba, tutigithanũre kigongona kia mana kia riri, na undu wothe ungiuga kwĩyambararia Ngai, utume muthamaki uri tha twarũgama kigongona-ini giki Mwathani, wakinyĩrĩrwo nĩ igongona rĩrĩa rĩtagĩrĩire Baba. Ndagũthaitha wĩikareire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, we ũtigithanũraga nyama na maguta Baba. Muthamaki uri tha tutigithanũre, ndukareke ũru ũtũkinyĩre Mwathani. Ũngĩwona mbere Mwathani igũrũ rĩa kĩgoco gĩkĩ Ngai, twehererie Baba. We ũtũmaga muthamaki uri tha hĩndĩ ĩrĩa twatwarĩrĩria mĩoyo itũ ũgwati-inĩ Ngai, ũkahiũka ũgatũthara Mwathani na ũgatũitha rungu rwa mathagu maku Ngai. Tũra tũkuĩte Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ ndakwambararia Ngai na nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakũneneia Baba igũrũ rĩa kĩgoco gĩkĩ Mwathani. Kiugo kĩario muthamaki uri tha, ihoya twakũhoya Baba, ũndũ wothe twakwĩra muthamaki uri tha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩendanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe Mwathani, nĩ waku wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe muthamaki uri tha, amũkĩra riri wothe Ngai witũ, amũkĩra ũnene wothe muthamaki uri tha, amũkĩra kũneneha guothe Baba, ũndũ wothe tweka mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ũgoci wothe Baba, amũkĩra ũnene wothe Ngai, amũkĩra riri wothe Mwathani, amũkĩra ũgoci wothe Baba. Nĩ tondũ nĩ waku Ngai, ũgoco nĩ rwaku Baba, riri nĩ waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ũhotani nĩ waku Baba, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai.
na rĩtwa rĩaku rĩrwambarario Baba. We mũnene wa nene, we mũthamaki wa thamaki, we mũrũthi wa Juda, nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwakwambararia Ngai, nĩtwakũneneia Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tangu
gutire wa kuhananio na Jesu. Yes. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tũthiĩte wega. Amen. Blessed Grace yakoiga Pastor Grace, you are a blessing to me. Powerful prayer. God bless you together with your family abundantly. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na andũ makoiga na marathimetwo build the boundaries. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na Pastor Grace ndona no mũingĩrane na madam ũyũ tondũ ũndũ ũcio nĩ wa bũrũ wega. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩra tũingĩra worship-inĩ o ingĩ igĩrĩ ithatũ na niĩ ndigũcoka haha nawe ũke wambarĩrie andũ moko ũmere marathimwo nĩ Ngai na ũmoigithie ihoya rĩa Mwathani nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo kũina korasi igĩrĩ ithatũ kĩroraga na harĩa ndũkae kũhĩtia mathaa na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. God bless you. Niwe Ngai ndoana mũndũ ũngĩigananio na kĩndũ nakĩ nĩgewe Baba mwĩhokeku nĩũhingagia irekanĩro. Niwe Ngai ndoana mũndũ ũngĩigananio na kĩndũ nakĩ nĩgewe Baba mwĩhokeku nĩũhingagia Niwe Ngai ndoana mũndũ ũngĩigananio na kĩndũ nakĩ nĩgewe Baba mwĩhokeku nĩũhingagia ciĩranĩro. Moko maku nĩmageretie gũtirĩ mũndũ ũngĩka tawe ndanagererie ndagĩkinyĩra harĩa wĩkaga wewe Ngai ndoana mũndũ ũngĩigananio na kĩndũ nakĩ nĩgewe Baba mwĩhokeku nĩũhingagia ciĩranĩro. Niwe Ngai ndoana mũndũ ũngĩigananio na kĩndũ nakĩ nĩgewe Baba
kigoco team na tungatirire kai tuwe moko twerekerie kamera-ini. Ngai ithe witũ nĩ twagucokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ithe tiwe watuĩka kĩambĩrĩria gitũ ona watuĩka kĩrĩkĩrĩro gitũ. Twagucokeria ngatho tondũ tũtinagĩa na thĩna wa mĩtambo. Twagucokeria ngatho tondũ thitima itinora. Ona nĩ twagucokeria ngatho nĩ tondũ gũtirĩ ũmwe witũ wa faint kana agĩa na thĩna. Nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ roho waku nĩ atwarana hamwe na ithuĩ na oka na ithuĩ atwarana na ithuĩ na arĩkanĩria hamwe na ithuĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Nawe wĩ hau na nĩ wathikĩrĩria kĩgoco kĩa ũmũthĩ na wathikĩrĩria mahoya mothe wathikĩrĩria ona kĩhunjia kĩa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ kũrĩ ũhonokanio wa Mwathani Jesũ nĩ tondũ kĩama kĩrĩa kĩnene kĩngĩringĩka ona tũngĩũka haha tũtinde tũkĩrũgarũga kwage kũhonoka mũndũ. Kĩama kĩrĩa kĩnene nĩ mũndũ kũmenya na Ngai. We wĩ hau na ndũwaine na Kristo wa Ngai. Kĩgoco nĩ kĩohoraga mũndũ nĩ tondũ Paulo na Sila rĩrĩa mahoire mekorokoro minyororo ni yatuĩkangire. Minyororo ĩrĩa ĩngĩkorwo mũtũrĩre-inĩ waku no ĩtuĩke ya gũtuĩkanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Cokera thutha wakwa uge Mwathani Jesũ nĩ ndoka mbere yaku nĩ nyonete mehia makwa nĩ ndatigana na shaitani na mawĩra make mothe. Kuma ũmũthĩ nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Kuma ũmũthĩ nĩ ngũgũtungatĩra. Amũkĩra muoyo wakwa tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ndatuĩka mwana waku. Njihũria na roho waku mũtheru nĩgetha ndongoragie na njikaragie. Nĩ wega Ngai nĩ ndahonoka kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Ndacokia ngatho na ndahonoka. Amen. Jehova twagucokeria ngatho twakwĩra nĩ wega nginya mahinda marĩa tũgacoka gũcemania gĩikaro-inĩ haha Wednesday. Ngai ithe witũ twahoya ũikaranie hamwe na ithuĩ. Rathima ndungata ici ciaku cigũtwĩroragĩra arĩa me nja wa bũrũri na arĩa me thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ithuothe tũrĩkie rĩu na wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Shalom, shalom, shalom. Shalom. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Kiwanja tarenge tukambe kurenga rwĩmbo rwa kuma tutitoragia nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Tutitoragia nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai.